Nja wa kĩganda gĩkĩ kĩa iria gĩa KCC mwena wa Gĩthumu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩho arĩmi aya othe maugĩte ciaigana na magatabania mũrũrũngano makĩmenereria kwaga kũrĩhwo iria rĩao kwa ihinda rĩa hinga mĩeri 5 rĩu. Atongoria a arĩmi aya maugĩte kĩganda gĩkĩ nginyagia rĩu kĩrĩ na mathirĩ ma mũigana wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ mirioni 25 cia arĩmi aya. Nguaga iria na nduthi na nĩ nguĩte kwa ihinda inene mũno, na mĩeri ĩno yothe ĩrerwo mĩeri 6 ndirĩ ndarĩhwo, na thĩinĩ wa mĩeri ĩno 6 nĩ ngombete mbeca thĩinĩ wa bengi nigetha hote kũrũgamĩrĩra, tondũ rĩrĩa twakua iria nĩ tũrĩhagwo kamanjĩka kega, ũguo bengi nĩ ĩtĩkagĩra gũtũnengera mbeca nyingĩ, na rĩu nginya nduthi nĩ ndorete gũtahwo. Kũringana na MCA wa wadi ya Rũchũ Naomi Nyambura ũrĩa no mũrĩmi wa iria, augĩte ũrũgamĩrĩri wa kĩganda gĩkĩ ũtũire meragĩra ciĩranĩro itakinyanagĩra na kũhĩtia mũno kwĩ hĩndĩ nginya arĩmi mandĩkagĩrwo ceki igacoka kũrũga. Number 1 mationekaga nĩ ũndũ wa gũcokeria arĩmi taya ciũria. Tarĩu nĩ mangĩrĩ haha mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩgetha ciũria ici tũroria rĩ mahote gũtũhe anja. Ũndũ ũcio ũngĩ, wona mũndũ oka kana rĩngĩ wakĩhota kũmakinyĩra onokorwo nĩ na thimũ, mathiaga na mbere na kũiga irĩko citarakinyanĩra, magakwĩra nĩ tũkarĩha wa gatatũ gagakinya, nĩ tũkarĩha gatano gagakinya, ũmũthĩ twamahũrĩra marauga nĩ tũkamũrĩha Jumatatũ, koguo nĩ ciĩranĩro citakoragwo ikĩhinga. Na ceki ciao matũnengera twĩna thĩna mũingĩ mũno teithia atongoria, tondũ matũne ceki igathiĩ karũga thĩinĩ wa gĩkundi kĩrĩa tũtongoretie, ona ingĩka mathamu makwa no ngarigwo gwĩka atĩa tondũ matũmĩra ceki icio igakĩrũga. Arĩmi aya rĩu maugĩte kwaga kũrĩhwo iria rĩao mĩeri ĩyo yothe, angĩ nĩ mambĩrĩirie gũtahwo ng'ombe ciao nĩ bengi, gũkũ ciana ciao ikĩingatwo cukuru na nĩkĩo marenda marĩhangwo thithino yao. Mwana wakwa kũrĩa aretirwo ndinahota kũmũtwara tondũ thĩna wakwa nĩ iria, na karia kau niko ndĩhokete, ndĩna ciana ingĩ 3 ciĩ thutha na nĩ niĩ cirorete igũrũ, maũndũ-inĩ mothe nĩ ng'ombe ĩyo. Januari nĩ twa witness iria aciari amwe makĩremwo nĩ gũtwara thukuru ciana ciao thukuru iria metĩtwo, tondũ nĩ marĩ na mwĩhoko wa kũrĩhwo iria rĩa December, rĩa November na December, na iria rĩu mararĩhirwo rĩmwe mararĩhirwo mweri wa 2, koguo aingĩ matiahotire nginya gũtwara ciana ciao thukuru kũrĩa cietĩtwo. Na rĩu wendi witũ nĩ thirikari nene ingĩrĩre. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie rũhonge rwa kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC kũingĩrĩra na gũthuthuria ũrũgamĩrĩri wa kĩganda gĩkĩ nĩguo matarĩrie kũrĩa mbeca cia arĩmi irathiĩ itigakorwo cirarika mĩhuko-inĩ yamwe na arĩmi magathiĩ na mbere. Okorwo nĩ ũtongoria wĩna thĩna tũreherwo kana tũgĩe na ũtongoria ũrĩa ũkũhota gũtũmanĩnjĩra iria ritũ na njĩra ĩrĩa. Igeria ritũ rĩa gwethana na ũrũgamĩrĩri wa kĩganda gĩkĩ gĩa KCC rĩtinagĩa na umithio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.